Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Wĩragwo mũcene ndwendaga kĩgũta tondũ wagũtara nĩ ũkũhũta. Ngĩtĩkĩria mwĩroreri ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Jos Kenya Official, o harĩa tũgĩthiaga na mbere gũkũrehera mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na atĩ ngĩhoka atĩ wĩ thayũ, thayũ wa Mwathani. Na tũgĩthiĩ ĩmwe nginya kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Facebook, rĩu nĩ gũkoretwo na ndeto, ndeto ĩrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ akorete thĩinĩ wa ndeto ĩno ya DJ ũngĩ ũgwĩtwo DJ Brownskin, nĩ tondũ mbica ya DJ Brownskin na arata ake arĩa nĩ DJs hamwe nao nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ monekanĩte he mbica o ĩrĩa rĩu ũngĩririkana wega ndakorwo ndakwerethera mũndũ karũgano gaka ka mũndũ ũgwĩtwo DJ Brownskin. Na rĩu DJ Fatxo nĩ onekanĩte thĩinĩ wa mbica ĩyo magĩkũngũĩra kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ baby shower wa mũhiano mĩeri mĩnini thutha wa gĩkuũ kĩa mũtumia wa Brownskin kana wa DJ Brownskin wake gũtuthũra mawoni ngũrani nenda-inĩ. Rĩu nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikiumĩra thutha wa mbica ĩno ĩkoretwo ĩkiumĩra ya mũndũ ũronania DJ Fatxo na DJ Brownskin hamwe. Na rĩu nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera comment iria cikoretwo cikiumanĩra hamwe na mbica ĩno. Na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Njeri nĩ okĩte akauga atĩrĩrĩ, "Show me your friends, I tell you your character. Birds of the same feathers will always flock together. God, please let our wombs not carry such." Ũngĩ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Philo okĩte akauga atĩrĩrĩ, "I didn't know whether DJ Brownskin is such heartless. You foolish DJ, you deserve life imprisonment." Ũngĩ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ wa Ngai Peter agoka akauga atĩ ici nĩ irema thahu. "I am glad they are being exposed, otherwise they could have grown very strong and unstoppable. Our kids were in great danger being influenced by these ruffians." Macio nĩ maũndũ marĩa mũroreri makoretwo makĩhanĩka. Ĩ we ũkuga atĩ thĩinĩ wa comment section? Njĩra hau nĩgetha tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.